Tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa Facebook. Ndĩrenda ũkorwo ũgĩshare, ũshare, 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 tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo gĩtakaugũkwo na nokĩo gĩtũtũragia muoyo na nokĩo gĩgathiĩ gũgũtuĩra cira. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũgĩaka iroto cia andũ arĩa mamomoreirwo nĩ andũ, tondũ Ngai nĩ augĩte rĩngĩ no ũkũrũgama. Ndakwĩrire wokĩra wahihia ũkamenya Ngai ndarĩkanĩtie nawe, na nĩkĩo tũkĩrĩ na Pastor Joseph Chege. Good morning, Pastor. Good morning, good morning. Tũrakũmicire mũno Thursday. Kũhana atĩa? Ndaumagarĩte hanini no ũmũthĩ ndĩ gũkũ. Wĩ gũkũ? Ĩni. Karibu sana. Asante. Kĩambe ũmageithie kamera ĩno, ũmaririkanie rĩtwa rĩaku. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũrĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus the Way Ministry kũrĩa mwena wa Ruiru harĩa hakuhĩ na thukuru wa Zetech. Ndagũkaribisha thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega, na harĩa hothe ũrerorera, mũtumia wakwa Mary Joseph, ndakũgeithia mũno, na andũ othe kũrĩa mũrĩ, karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ. Nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na amomori a iroto. Yes. Amomori a iroto. Koguo mũndũ nĩ amomoragĩrwo? Ai, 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 ai. Amomori nĩ aingĩ gũkĩra aki. Amomori nĩ aingĩ gũkĩra aki? Ai, amomori a iroto nĩ aingĩ gũkĩra aki a iroto. Oh Lord. Na o mũndũ ena destiny yake ĩrĩa Ngai amũhete, na gũtirĩ mũndũ Ngai ombire atuĩke failure thĩinĩ wa mũtũrĩre. No nyende kũria atĩrĩrĩ, Pastor, Ngai na nĩwe mũnene, superior of them all, Alpha and Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, angĩkũhe kĩroto atĩa gĩcoke kĩmomorwo nĩ andũ, na rĩngĩ kĩmomorwo nĩ mũndũ na waheirwo nĩ Ngai? Okay, Ngai nĩ atũheire kĩndũ gĩtagwo freedom kana wĩyathi wa gũcagũra nũ ũkwenda gũikara nake na nũ ũkwenda gũikara haraihu nake. Na Ngai era Adam na Eve amaiga thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden, amaheire freedom na akĩmera mwena ũrĩa noguo mũtegũthiĩ. Koguo nĩ amekĩrĩire mũhaka. Akĩmera mũtĩ-inĩ ũrĩa mũtikarĩe itunda rĩrĩa. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ amera mũtikarĩe rĩ, mũtigakuhĩrĩrie, tondũ nĩ mũhaka amekagĩrĩra. Endaga kũmera hena mũhaka, ndũgakĩre ha. Hau. No rĩu rĩ, nĩguo nyoka ĩno yarĩrie Eve, Eve nĩ oneka arĩ area ĩyo. Koguo ambire akĩbunja mũhaka, agĩkuhĩrĩria mũtĩ-inĩ ũcio. Na hau nĩho gĩatũmire arĩe kĩ. Koguo Ngai rĩ, nĩ atũheaga wĩyathi wa gũcagũra andũ arĩa tũngĩikara nao. Na nĩ wega ũmenye kũrĩ andũ metagwo amomori a iroto kana destiny destroyers. Na andũ aya mekuo, na ũngĩhota kwĩhũga nao atĩa? Tondũ andũ aingĩ tio memomoraga, nĩ kũmomorwo mamomoragwo. Tondũ kũrĩ andũ maheaga matũ mao, makareka marie mũtũrĩre-inĩ wao, make associate nao, na magakorwo andũ acio nĩo mahũthĩkaga kũmamomora. Nĩguo. Yes. No no ũhote kwĩyaka rĩngĩ? Kwĩyaka no wĩyake, tondũ kĩndũ kĩa Ngai gĩtikuaga, no no gĩthikwo, kĩhumbĩrwo. Wega wa Ngai no ũhumbĩrwo. Yani, I mean, no kĩndũ kĩrĩa Ngai ekĩrĩ thĩinĩ waku gĩtingĩkua. Gĩtingĩkua, no no gĩkunĩkwo. No gĩkunĩkwo. Ĩĩ. Nawe wetĩkĩra gĩkunĩkwo, ndũgũkinyanĩra ũrĩa Ngai endaga ũkinyanĩre. Koguo nĩ kũrĩ andũ makuĩte na iroto? Ĩĩ biũ. Mũndũ agathiĩ, in fact kaburi kaihũrĩte andũ aingĩ mũno mena iroto nene mũno. Ngũria atĩrĩrĩ, icio nĩcio ũkorio nĩ ndakũneire na ndwagethire? Ĩni. Wakĩneirwo ndwekire ũrĩa werĩtwo. Koguo ũmũthĩ nĩngĩenda to deal na amomori a iroto, destiny destroyers. Destiny destroyers. Meku ũcemanagia nao kũ? Ũngĩhota kũmeherera atĩa? Tondũ ndwĩthama thĩ ĩno. Nĩguo. Atĩ ũikare handũ no nginya, na ndakwĩra andũ arĩa mamomoraga iroto nĩ aingĩ gũkĩra arĩa makaga. Haya, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Pastor Joseph Chege, tũgĩthiĩ na mbere na kũmakũrana na kũmacũthĩrĩrie na kũmũrĩka destiny destroyers, amomori a iroto ciaku, amomori a iroto ciaku. Na nĩgetha angĩkorwo wĩ mũmomori wa iroto cia mũndũ rĩ, ũmenye kwĩna thogora waku na kwĩna thirĩ ũkarĩha. Na angĩkorwo nĩ wamomoreirwo kĩroto gĩaku rĩ, wĩmenye nĩ ũkwĩmenya rĩngĩ na ũkuũke rĩngĩ. Na mũno mũno tũkoragwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ndĩrenda ũkorwo ũgĩshare mũno mũno thĩinĩ wa Facebook. Tũkoragwo live Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na at Kameme TV Kenya Twitter. Wangeci wa Kariũki nĩguo ndĩĩtaga thĩinĩ wa Facebook page na Wangeci the brand thĩinĩ wa Instagram. Tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kiugo nĩgetha tuone mũndũ wamomoreirwo kĩroto na nĩ arũgamire gũgĩaka. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria twĩna Pastor Joseph Chege.